Gucerithĩrio gwa kĩhoto kĩa amemba a mũgũnda wa Moi Committee rĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte maumũrũrũke na mauge cigana nĩ cigana na no nginyagia makorwo makĩnengerwo kĩhoto kĩao. Gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmĩte tũke haha na gĩatũmire tũthiĩ igoti-inĩ nĩ tondũ nĩ twaimirwo mĩgũnda na gatagatĩ-inĩ gaitũ no gũkorwo kũrĩ na andũ maheirwo kaburoti kamwe gũkũ Kiambu na kũrĩa gwĩtagwo Ruiru Twiga matiaheirwo kĩndũ. Kwoguo nĩkĩo gĩgũtũmĩte tũcemanie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha andũ othe meyandĩkithie. Marĩtio marĩ nja wa kĩharo kĩa Ndumberi mwena wa Kiambu kũrĩa marahingĩrĩirio nja makĩenda gũtabania mũcemanio wa kwandĩkithia amemba arĩa matarĩ mona mĩgũnda yao. Peter Kakunga mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ akiuga ũyũ nĩ wagarari wa kĩhoto kĩao. Nĩ kũrĩ mwaka mũigĩte nĩ mekire gĩthurano magĩka gĩthurano kĩu amwe ao nĩ makuĩte na gwekwo gĩthurano gũthuragwo o acio marĩ kuo meruhagio arĩa marĩ kuo kinya mũndũ mũkuo atuĩkaga no athurwo rĩngĩ ono mũthĩ CR12 ĩronania andũ atatũ nĩ akuo na wathiĩ kwa registrar certificate ironania me muoyo na nĩ mathurirwo mwaka ũcio ũrathirire na mwaka ũcio ũngĩ. Amemba aya rĩu maugĩte kũrĩ na njama ya andũ amwe gũkorwo magĩkĩgamia kĩhoto kĩao thengia ya gũkorwo nĩ marĩkirie kũrĩha shares cia kambuni ya mĩgũnda. Rĩu makĩenda thirikari kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra nĩ makinyĩrwo nĩ kĩhoto kĩao. Na niĩ ndatũire Moi Committee njuragĩrwo nĩ mbura kahũa-inĩ na kũgĩgatwo mbere nĩ niĩ ndagatire mbere ya Moi Committee nĩ ithuĩ twanjĩrĩirie. Mũgũnda ũcio ũtũrĩte na maithori na kĩgirĩko kĩnene kũrĩ ene kuona kwanandĩkithio ikuũ nguraro na ũthũkangia wa indo no ona igeria rĩa thirikari kũgeria gũteithũra na ndũgamano yaguo rĩonekaga tarĩ o kũhumbĩra mwaki ũrĩa thegea rungu ũgacoka gũtuthũka thutha wa mĩaka ĩigana ũna. Niĩ ndĩroria mũtongoria wa bũrũri atũcarie mũgũnda wa Moi Committee ahutio nĩ Ngai. Iko na zaidi ya miaka 20 hiyo kesi ikiwa kotini. Kwa hivyo tunataka atusaidie, asaidie masikini yake ndio tupate mashamba yetu. Kambuni ĩno yanjĩrĩirie mĩaka ya 70 ĩkĩgũra mĩgũnda Kiambu na Naivasha no ngũrũtano yayo yumanaga na ũtongoria mũru wĩgwatĩri wa indo cia ene kambuni kũgomia kĩhoto na kwaga kũgayanwo kwaguo na macira kĩhĩri marĩa matũire magoti-inĩ. Ngiribotere Inooro TV kuma Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.